Atongoria makanitha matiganite kaunti-ini ya Murang'a nio maheanite ndumiriri ino. Matongoretio ni Regional Superior kiungano-ini kia Missionary Consolata Father Zakari Kariuki maugite ni ugwati munene ateti kuhuthira nyanake guthararia micemanio ya kiuteti ciiko iria ciongererekete na njira nene na ni condemn the trend iria tukoretwo nayo thini wa politics cia Kenya ya goonism. Politicians aria kana ateti aria marari imwana mathie makahurane micemanio-ini nturaiguire uria ntrona maigirite nginya ACK kanitha-ini na witnesses aria marari kumaruga ni kurihwo marihirwo. Koguo a politician gwika maundu ta macio guo na niwe mutongoria ri I think it tiundo mwagiriru na hanini. We condemn such acts ta kanitha. Ithenya-ini riu atongoria moritio kwarira mitaratara ya guka na njira cingitura mieke ya mawira kuri makiri ma andu ethi bururi-ini. Tuhoe muno ati atongoria itu handu ha kuhaya goons vijana hawa wetu, why don't we promote employment, because we are taking advantage of these situations iria cirikuo tomatiri na mbeca ringi tiri na mawira riu kimona kia heo ngiri igiri kamenya hau ni atwara mucie na ke, but that is not the idea. That is not the idea. Nito menyerere muno atongoria itu siasa tutige kuhuthira our youth kurehe maundu maria matagirire thiini wa society. Oroho ateti ni moritio kunagira kanwa ithigi na guthuranagia ciugo na miario iria mararia muingi-ini amu imwe ni iracungiriria ngui na guthararia thayo wa muingi. All the clear ona andu a siasa ni tukumahoya ati toria mwathani atwirire tukoragwo ri kindu kimwe ithuothe turi kindu kimwe na turu promote thayo, tu promote unity kana urumwe thiini wa bururi witu. Maritie itura-ini ria Tuthu gicigo-ini kia ubunge gia Kangema hindi ya kuruguria waki wa cira-ini ya St Joseph Aromano cira-ini ya Tuthu na makiria through uthaithaniriri wa muthure Aromano tukona turahope na tukehoka witikia ni uguthie na mbere na gukura ona ciana citu tondu ciri o nini ni ciona maundu maria marathie na mbere hihi no kugie na undu cikwiririria ona cio gwitwo na ritana riu ni undu wa gutungatira Ngai. Ngiribotera Inooro TV kuma Tuthu Kangema kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.